Ndũgamano ĩgiĩ nyongerera ya mĩcara ĩrĩa ĩragũmĩire aruti wĩra mũingĩ rĩu nĩ thatĩtio, na mũgomo ũrĩa ũrabangĩtwo kwambĩrĩria mũthia-inĩ wa mweri ũyũ nĩ ũteanĩirio. Akĩanĩrĩra ũiguano ũrĩa ũkinyanĩirio gatagatĩ ga thirikari na ngwatanĩro ya aruti wĩra mũingĩ, Minista wa ũtungata wa mũingĩ Justin MUTURI augĩte atĩ ministry ya kĩgĩna nĩ ĩtĩkĩrĩte kũrekereria mbeca iria cikũhũthĩka harĩ nyongerera ya mĩcara ya aruti wĩra mũingĩ ta ũrĩa maiguanĩire thĩinĩ wa ngirimiti ya mwaka wa 2023 nginya 2025. National Treasury which I may wish to announce, has agreed to provide resources for the payment of civil servant salaries as per the terms contained in the collective bargaining agreement. Whatever we agreed with the government has been given to us, and by the end of this month, we are confident all of them are going to get their pay backdated to July 1. Ikereka rĩa kerĩ rĩa nyongerera ya mĩcara kũringana na ũiguano ũyũ ũrĩa abatie kwambĩrĩria mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka ũyũ, no ningĩ aruti wĩra aya matiamũkĩrire nyongerera ĩno thutha wa kamĩtĩ ya gũthĩngĩcĩra mĩcara SRC kũrũgamia nyongerera o yothe ya mĩcara kũrĩ aruti wĩra mũingĩ thĩinĩ wa mwaka wa kĩgĩna wa 2024 na 2025, na MUTURI augĩte atĩ mĩario-inĩ yao nĩ makinyanĩirie atĩ nyongerera ĩyo ĩkũrĩhwo ĩcoketio thutha nginyagia mweri-inĩ wa mũgwanja. We had to go out and give government some notice of a strike if this one was not fully implemented. But today I want to announce officially that the threat to go on strike is fully discarded, because our interest and the reason why we were calling the strike has been fully fulfilled. I think the panic that ran around the country was that the government may not be in a position to meet its obligations. That is already now water under the bridge. Kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi birioni 2.7 nĩcio cirabataranagia nĩguo gũkinyanĩria ũiguano wa aruti wĩra aya, no ningĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩgeria kũiganania maũndũ matiganĩte marĩa marabatara mbeca kũrũmĩrĩra kũhagũrwo kwa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 na 2025 ũrĩa ũngĩrateithĩrĩirie thirikari kũngania kĩgĩna, ona gũtuĩka thirikari no nginyagia ĩngĩrethire njĩra ya gũtĩa ngirimiti ĩno nĩguo mĩhang'o ya thirikari ndĩgatharario nĩ mũgomo. We thought it was bad for the government to discriminate against us, because by availing money to teachers and leaving civil servants who also signed a joining CBA was not in good taste. They're already working on the harmonization of the payroll so as to avoid the situations of ghost workers. Hamwe na ũguo MUTURI nĩ areganĩte na riboti iria cikoretwo cikinyagio cia atĩ thirikari nĩ ĩrabanga gũbuta amwe ya aruti wĩra ayo nĩguo kũhũthĩrwo nĩ mũrigo wa mĩcara. About the government going to lay off public servants because of austerity? No. We are going to commit ourselves to the service of the people of Kenya, and we are going to support the government in whatever they are trying to achieve. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.